Waya gwiciria ruru ni rũĩ rũratherera. No tatiga. Ino ni barabara ĩrĩa ĩhũthĩkaga nĩ aikari a itura rĩa Mumbau gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩbĩbĩri, kaunti namba 18. Nyandarua kũĩkaine ta bũrũri wa iria na ũkĩ, amu kĩũndũ kĩa magetha gĩkoragwo kĩembemba-inĩ kuma kĩmera kĩmwe nginyagia kĩrĩa kĩngĩ. No ũrĩa ũtoĩ nĩ mamwe ma mathĩna marĩa aikari aya mageragĩra magetha maya mangĩgakinya thoko. Aikari a itura rĩrĩ rĩa Mumbau monete na kanua maitho mathiĩte ũgeni, amu gũkũ barabara itiragereka na rĩu marakara mao matingĩhithĩka. Hiyo minister wa barabara kwani alichaguliwa kaage kwa ofisi, maana angekuwa anatoka anaenda wakati anatangaza ati kuna barabara zimetengenezwa, awe anaonyesha na anapiga picha vile wewe unaichukua. Barabara ĩno ĩnyitithanĩtie mathukuru, thibitarĩ, ona thoko kũrĩa na magetha mangĩ matwaragwo. No ũmũthĩ ona ndigiri iria ihũthĩkaga gũkũ gũkua mĩrigo ni iregete wĩra. Ni barabara gani tumekupeleka ukaona barabara ambayo inaonekana inaweza pita gari? Hapa gari zetu ni puda, na ndio naona kijana kama huyu ni mfanyikazi wa kubeba maziwa, lakini ukimuuliza ameweka puda chini, ameweka pikipiki chini, maana hakuna pikipiki inaweza ingia area hii. Ona ciana igokire thigũkũ itigokinya mũciĩ, ngari ciao iratayagĩrwo na gũkũ magoka tũkamanengera ngabubuti mekĩre. Marauga gũkũ ona mũrwaru gũkinyio thibitarĩ no thĩna. Rĩu mũndũ angima gũkũ mũrwaru ona gũthina kĩbuti nĩ thĩna, nĩ thĩna mũtheri ũkinya nĩ thĩna. Wakati wa mama anapata watoto wanajifungua, wanafikiri tunapelekaga na nini? Tunapelekaga na puda. Nikwambia ukweli, juzi tukawa na mazishi mara 4 hapa, na nakwambia tulikuwa tunaenda kuichukulia secondary, tunawekelea mpaka watu wa Mombasa wanauliza, na hapa mnachaguanaga? Tunawaambia tunachaguanaga, hata wamusikiagi gavana wetu ni nani. Na hihi rĩa mũthia atongoria gũkũ mekinyĩtie rĩ? Kũigua tũmaiguaga atĩ me muoyo, no tũtirĩ twamona ta ũrĩa mokaga gũcaria mĩtĩ. Rĩu kaĩ matangĩũka gũtũcaria ihinda rĩrĩ kũhana gũthũkĩte gũthũka. Atũra matũriganĩirwo ũguo marariganĩrwo, ona kura matikanaririkane cia gũkũ, tondũ gũkũ rĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie gũthurana barabara ici itirĩ ciona mũndũ wa gũtũrĩmĩra. Ciĩranĩro itahingaga nĩcio inogetie aikari aya, makiuga ciigana nĩ ciigana, na kũria atongoria aya mamathondekere barabara, kuona rĩu mĩhang'o mĩingĩ itũra-inĩ rĩrĩ yahanire ta yarũgama. Mokaga magaita tũmahiga haha kĩambĩrĩria kĩa bara, magacoka magaita na harĩa hangĩ, makauga barabara ĩyo ĩ mahiga. Tũtingĩmacokera kũhana ũũ, maĩ mathũkĩtie barabara, ona irio iria imĩgũnda nĩ ithũkĩte nĩ maĩ, ikaihũrĩrĩrwo nĩ maĩ, tona nĩ tũkũhũta tondũ irio nĩ thũku. Ona thengia ya kaunti ya Nyandarua gũkorwo na ũtonga mũnene na makĩria mũno wa irio, rĩrĩ ti rita rĩa mbere makaya ta maya kwĩyumĩria, aikari makĩyũria no ũkamaririkana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro.